Tauni-inĩ ya Narok kaingĩ nĩũĩkaine na ng'ombe kuonekana ikiũrũra itarĩ na mũrĩithia. Na mũthenya wa ira ng'ombe no ĩrekora handũ ng'ombe itonekaga kaingĩ thutha wa kũgwa mũtaro-inĩ ũyũ ũrĩa ũtanyihĩire mita 8 kuma igũrũ. Andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ maroya ikinya rĩa kũgeria kũruta ndegwa ĩno mũtaro-inĩ ũyũ ona gũtuĩka ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ. Ng'ombe yakũhetũkaga hau na nĩ ihĩtũkagĩra yaikia kũgũrũ ndaraca-inĩ ona yomera. Rĩu ona ĩrarutwo mũtaro nĩ nyunĩku magũrũ mana, ndirĩ ũndũ ĩngĩruta, ndirĩ ũndũ ĩngĩhota ona ũmwe. Ng'ombe akakuja kupita alafu naingiza mguu alafu ng'ombe anateremsha nini kwa hii mtaro. Ũndũ ũyũ nĩ ũragucĩrĩirie aikari aingĩ amwe makimenereria atongoria gĩcigo-inĩ kĩu makiuga matikoretwo makĩringithia gũthinga mũtaro ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ũgwati mũnene to harĩ nyamũ no nĩ nginyagia andũ. Na kũrĩ na wanasiasa marahoya kura matangĩhoya kura makĩruta mawĩra ta maya. Okorwo mũtaro ndũngĩhota gũthondekwo wagĩrĩre ndũgĩthikwo rĩmwe handũ ha ng'ombe cigĩkuĩre gũkũ. Thutha wa ihinda ndegwa ĩno nĩ ĩrahotire kũhonokio na ĩratwarwo handũ keheri-inĩ kuona nĩ ĩragĩte na nguraro njũru. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.